Thutha wa arĩmi a macani gwĩtungumania mĩgũnda-inĩ makĩramata itira cia macani, rĩu arĩmi aya mahota gũkorwo na kanyamũ mũhuko ga kũmahura thigino thutha wa rũhonge rwa KTDA kwanĩrĩra bonathi ya ciringi mirioni 734 mwaka-inĩ wa kĩgĩna ũrĩa watirihirwo mweri wa ĩtandatũ mwaka ũyũ. Kuongerereka kwa bonathi ĩno nĩ kuumana na kũgacĩrithio kwa ũthĩi wa macani mũthemba wa Greenleaf, kambuni nini 54 cia ũthĩi wa macani mũthemba ũyũ iria irĩ rungu rwa KTDA igĩcangĩra na kilo birioni 1.4 kĩondo-inĩ kĩa macani ma Greenleaf, ũthĩi ũrĩa ũkoretwo ũkĩgacĩrithio kwa ihinda rĩrĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩa bonathi kĩongererekete. Rũhonge rwa KTDA rũkiuga ona kwambĩrĩrio gwa tabarĩra cia wonjoria rungu rwa ũramati waruo no gũcangĩire harĩ kwambatĩria bonathi ĩno. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa KTDA Peter Kanyago ereirie arĩmi kũgacĩrithio gwa thogora wa ũthondeki wa macani itemi-inĩ rĩa kũnyihia mahũthĩro nĩguo mũthia wa wendia mũrĩmi agatigwo na kĩndũ kĩngĩ mũhura thigino. Thogora wa ũthondeki wa macani mwaka mũthiru ũgĩikũrũka na gĩcunjĩ gĩa 6.6 harĩ 100. Marĩhi maya ma mwaka ũyũ mambatĩrĩte na mirioni 51 kuona mwaka mũthiru ihinda ta rĩrĩ arĩmi magaĩirwo bonathi ya ciringi mirioni 683. Ihinda-inĩ rĩrĩ mogarũrũku marĩa mendekithĩtio rũhonge-inĩ rũrũ rwa ũrĩmi wa macani nĩmo mahiũhĩtie ciande, mogarũrũku marĩa arĩmi makoretwo marorete igũrũ gũka kũmekĩra ũrugarĩ wa mbeca mĩhuko-inĩ yao. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.